Andũ aya mekurutaga wĩra wa gũthoa mbaũ gĩthoero-inĩ kĩa Rũring'ũ Nyĩrĩ rĩrĩa makorereire ũũkĩ ũyũ gĩting'ĩ-inĩ kĩmwe. Umwe wao akuire hau thutha wa kũrĩa ũũkĩ ũcio o rĩrĩa acio angĩ ana mateng'eririo thibitarĩ marĩ na maruo ma nda. Rĩu tũtingĩmenya nĩkĩ kiuma ũũkĩ-inĩ. Nĩwamenya mĩtĩ ĩyo yumaga na nja. Rĩu ndũngĩmenya rĩu kũrĩa ĩraumĩte nĩkĩ kĩrarĩ kuo. Karani wa kaunti ya Nyĩrĩ augĩte atĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩ gũtwara ũũkĩ ũcio chemist-inĩ ya thirikari nĩguo wĩkwo ũthuthuria. Ndiũĩ kana nĩ ngamu kana nĩ ũũkĩ ũyũ tũgũtwara thĩinĩ wa government chemist, no nĩ tũkwenda kũria andũ aitũ a Nyĩrĩ rĩrĩa mũraruta mawĩra manyu na rĩrĩa mwakorana na kĩndũ gĩa kũrĩa, reke mũndũ amenyerere kĩrĩa ararĩa tondũ ndũngĩhota kũmenya nĩkĩ. Acio ana marerikana gũikara thibitarĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire thikũ 3 nĩguo kũmũrĩkwo makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.